Varavara ya kuma Kiunyu werekeire Mukurwe gicigo-ini kia ubunge gia Gatanga kaunti ya Murang'a. Niho ndaraca ino ya rũĩ rũrũ rwa Gathwariga ĩtegete amu yakĩtwo ĩrĩ na kona igĩrĩ ũndũ ĩtarũngĩrĩirie varavara. Haha niho Martin Ngugi mwanake wa miaka 26 arakuĩrĩire thutha wa ngari ĩrĩa aratwaraga gũte mwerekera ndaraca-inĩ ĩno arĩ ũmwe wa aingĩ arĩa manatera mĩoyo yao ndaraca-inĩ ĩno. Aikari a matũra Manyaga na Kiunyu makiumũrũrũka ndaraca-inĩ ĩno na kũhoya ministry ya varavara gũthondeka ndaraca ĩno Kimiri. Ngano ũrĩa yakĩtwo history yayo yakĩtwo rĩrĩa yarĩ ya maramu na barabara ũrĩa yarĩ ya maramu rĩ tiguo barabara yacokire gũcoka ĩgĩkĩrwo rami. Tondũ anake itu marutaga wĩra wa boda boda matũraga magũithagia thii haha na mĩrigo. Koguo no tũhoe thirikari ĩtwĩcirie ĩtũthondekere ndaraca ĩno. Makauna njara magĩtara andũ arĩa makuĩrĩire handũ haha. Gũkũ arĩa marĩ hakuhĩ na ndaraca ĩno magĩtarĩria mĩtino ĩrĩa yanekĩka handũ haha. No niĩ ndagũrĩra na nduthi ngiunĩka kũgũrũ kuma mweri wa 3 na kuma hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndaruta wĩra. Rĩu thaa ici tũraria nĩ tũromboreca gĩkuũ kĩa mwanake ũgwĩtwo Martin Ngugi wa Karo nĩ tondũ akuĩrĩire ha mũthenya wa Sunday na tondũ wa gũkorwo agĩtwarithia ngari ũrĩa gũtagĩrĩire no nĩ tondũ wa thĩna wa ndaraca ĩno ũrĩa ĩikarĩte nĩ tondũ o mũndũ wothe akĩgera ho no igua yagucia ngari nĩ tondũ ĩna nĩ unit na degree ta 45. Makaya mao makĩoneka kwamũkĩrio nĩ thirikari ona ihenya thutha wa engineer Joseph wa Njohi wa Kera kwaranĩria na Kameme TV akiuga nĩ mandaraca ĩno ĩna kona ibatie kũninwo na kuga atĩ ministry ya varavara nĩ ĩgũcorana yake ndaraca ĩno werũ. Ona kũhana ũguo aikari nĩ macokeirie thirikari ngatho nĩ kũmathondekera varavara cia rami makiuga ĩno ya kuma Kiunyu gũthiĩ Mũkũrwe ndĩratatĩkaga no rĩu nĩ ĩrahotithia aikari kũhũthĩrwo nĩ mĩthiĩre na ica ikuhĩ varavara ĩrĩa ĩraheanirwo nĩ president ĩretwo Dimathio Road kuma Gĩthambia gũthiĩ Hakiemu o gũkũ Gatanga. Ĩno nĩyo ndaraca ya rũĩ rũrũ rwa Gathwariga ĩrĩa ĩtuĩkĩte Kimiri harĩ aikari na ehĩtũkĩri. Aikari makĩhoya thirikari gũtigĩrĩra nĩ yaka ndaraca ĩno werũ nayo thirikari ĩkiuga ona ĩrĩ na mũbango wa gũcora ndaraca ĩno na kũmĩaka werũ. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumil Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.